Nĩ maabitha borithi marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũmunya bangi ĩrĩa ĩhandanĩirio na mbembe mũgũnda-inĩ ũmwe wa mũndũ kĩũmbe itũũra-inĩ rĩa Sulwe kaunti-inĩ ya Siaya thutha wa gũkunyĩrwo nĩ mũingĩ. Kũringana na mũnini wa komishona ya Siaya Robert Ng'eti, bangi ĩno ĩrahandanĩirio na mbembe mũgũnda-inĩ wa ĩka ĩmwe. Maabitha aya makiuga nĩ marethana na mwĩkũĩrwo. Were it not for that patriotic Kenya, you can imagine the damage that would have this bank would have done. We have not apprehended the suspect, but investigations are ongoing. Kaunti-inĩ ya Siaya, maabitha borithi ũnyitanĩri na ũgima wa mwĩrĩ na rũhonge rwa magoti nĩ macinĩte bangi makũnia 12 ĩrĩa yanyitirwo mwaka-inĩ wa 2021 na ĩkĩhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kapsabet nginyagia rĩrĩa igoti rĩrathanire ĩcinwo. We are here to execute the court order from Kapsabet Magistrates Court to destroy the 12 bags of bank which had been seized by the Kenya police. So the role of the Department of Public Health is just to ensure that that consignment is destroyed by incineration. Kũngĩ nakuo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rongai kaunti-inĩ ya Nakuru, borithi nĩ mahithũkĩire mũciĩ ũmwe kũrĩa makoretwo gũgĩthondekerwo njohi ngũrani ĩtarĩ njĩtĩkĩrie nĩ watho. Tulipoingia katika hiyo nyumba tulipata vitu vingi sana. Tukapata kwamba katika hiyo nyumba walikuwa inatumika kutengeneza hizo pombe za second generation. Tumepata mitungi, tumepata cherikani nyingi sana. Borithi nĩ manyitĩte mwĩkũĩrwo ũmwe na makahithũkia stika na cuba cia gwĩkĩra njohi. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Ngũnjiri wa Njohi.